Itũũra-inĩ rĩa Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo gavana wa kaunti ya Kirinyaga Mũmbi wa Igũrũ egwĩkinyĩtie nĩguo kũheana macini cia gũthĩa na gũtukania irio cia mahiũ, mabuku kũrĩ arutwo a irathi cia natharĩ o ũndũ ũmwe na basarĩ kũrĩ arutwo a mathukuru ma thekondarĩ na yunivasĩtĩ. Kũringana na gavana Mũmbi wa Igũrũ, ikundi cia arĩmi 66 nĩcio irĩkĩtie kũgunĩka rungu rwa mũbango wa Wezesha Kirinyaga kuma ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe, nyanya na makorobia, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩrie kũhũra njeki ikundi ici kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Warora ũrĩa tũrabanga, tũtibangaga o project tũkabeana tũgacoka tũkenũka. Tutethagia mũrĩmi nĩgu kuma kũrĩa arambĩrĩria nginya kũrĩa akarĩkĩrĩria akorwo nĩ ona mbeca mũhuko. Model ĩno tũreta ya UDA ya bottom up. Oho gavana wa Igũrũ nĩ aheanĩte basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 4.6 wodi-inĩ ĩno ya Kanyeki-inĩ kũrĩ arutwo a mathukuru ma thekondarĩ o ũndũ ũmwe na yunivasĩtĩ kũrĩa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 125 irekereirio nĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao. Mirioni 3 irathiĩ kũrĩhĩra ciana cukuru 1239, 1239 secondary school, ciana cia secondary school. Na twĩna tertiary institutions cukuru icio ingĩ ta college 203, namo makũbewa ciringi 710,000 na twĩna 189 university students nao mawewe 846,000. Thengia ya maya mothe, arĩmi nĩ mahetwo macini cia gũthĩa na gũtukania irio cia mahiũ iria igũteithĩrĩria arĩmi aya gũthĩa irio na magacoka kwenderia arĩmi angĩ, na marĩ na mũbango wa kũgũra ngari cia gũkua iria kũrĩ cooperatives. Macini cia milk coolers cooperative inya, kwĩna yogurt making machines, tũkamahe nginya generator nĩguo ona thitima ingĩaga iria rĩtigathũke, na tũkamagũrĩra ngari cia gũkuaga iria. Waigũrũ nĩ eteteire na wĩra wake akĩũria aikari a kaunti ya Kirinyaga kũmũhe mweke wa itĩna rĩa kerĩ gũtongoria kaunti ĩno. Ngĩona Minji Minji akiuga wĩra warie nĩ ũndũ nĩ aramenya nĩ arutĩte wĩra, ndĩ mũrutu wĩra kana ndĩ mũrutu. Na harĩ wamũrani wahũranĩri a iturwa itiganĩte kĩama-inĩ kĩa UDA, Waigũrũ augĩte gũtirĩ mũndũ ũhetwo tigiti wa kĩama, rĩu agĩũkĩrĩra ang'ethanĩri ake arĩa marahunjia ndeto cia mũhuhu. Nĩ inyuĩ mũgathura MCA candidate wa UDA ũrĩa mũrenda, na ũrĩa mũgathura nĩwe tũkabe kĩ tigiti. Kwoguo tũtigakorwo na mbara kana kũgucania, na tũtigakorwo na irumi, twĩke siasa iria ciĩtagwo mature politics. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.